Ihenya rĩrĩ rĩa First Lady Half Marathon rĩkoragwo kuo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa gatatũ na nĩrĩringanaga na mũthenya wa kĩmabũrũri wa gũkũngũĩra atumia thĩinĩ wa thĩ. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, kũrĩa igongona rĩa kũrugũria ihenya rĩrĩ rĩkinyanĩirio, First Lady Margaret Kenyatta nĩeranĩire gũthiĩ na mbere kwĩrutĩra kampeni-inĩ ya Beyond Zero ĩrĩa ĩteithĩtie kaunti 36 harĩ 47 guothe bũrũri-inĩ. I run because the funds raised through the First Lady's Half Marathon have made a difference to Monica Otieno in Homa Bay. Today, she is assured of a monthly visit by the mobile clinic and immunization for her newborn child. Nĩagathĩrĩirie ũnyitanĩri mũnene ũrĩa amũkĩrĩte kuma rĩrĩa ambĩrĩirie ihenya rĩrĩ mwaka-inĩ wa 2014, no agatetĩrithia atĩ ikuũ cia ciana nini itibatiĩ gũkorwo kuo. Minister wa ũrigitani Dr. Cleophas Mairu nĩagathĩrĩirie itemi inene rĩrĩa Beyond Zero ĩnyitĩte harĩ gũteithĩrĩria thirikari rũhonge-inĩ rwa ũrigitani. Augĩte mũbango ũyũ nĩhotithĩtie andũ makĩria ma 30,000 gũkinyĩrwo nĩ ũrigitani motungata-inĩ ta atumia kũherwo ciana thibitarĩ-inĩ o hamwe na ciana kũheo njanjo. I run because it is my deepest desire to transform the life of Kenyan communities by ensuring that we achieve zero preventable child and maternal deaths. Minister wa ũrigitani Dr. Cleophas Mairu nĩagathĩrĩirie itemi inene rĩrĩa Beyond Zero ĩnyitĩte harĩ gũteithĩrĩria thirikari rũhonge-inĩ rwa ũrigitani. Augĩte mũbango ũyũ nĩhotithĩtie andũ makĩria ma 30,000 gũkinyĩrwo nĩ ũrigitani motungata-inĩ ta atumia kũherwo ciana thibitarĩ-inĩ o hamwe na ciana kũheo njanjo. Oho, ikuũ cia ciana cia ngenge nĩinyihĩte kuma ikuũ 52 mwaka-inĩ wa 2008 nginya ikuũ 39 mwaka-inĩ wa 2014 harĩ ciana 1,000 iria ciaciarwo. Ikuũ cia atumia onacio nĩinyihĩte kuma 488 nginya 362 gatagatĩ ka atumia 100,000 arĩa maraheo ciana. Nayo namba ya atumia arĩa maragĩra ciana thibitarĩ-inĩ nĩongererekete kuma gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana mwaka-inĩ wa 2008 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ igana. Excellency the First Lady, you can turn that t-shirt. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, First Lady nĩyandĩkithirie arĩ mũteng'eri namba 1 ihenya-inĩ rĩrĩa rĩgekĩka tarĩki 3 mweri-inĩ wa gatatũ, rĩrĩa rĩtanyĩtwo kuongerera namba ya ateng'eri nginyagia 70,000 kuma 50,000 mwaka-inĩ mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thank you, and as they remain there,